Makiria ma family 40 kuma gicagi-inĩ gĩa Kasarani mwena wa Elbagon county-inĩ ya Nakuru itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũhĩa mĩaraho ya ũmũthĩ. Gũkinyanĩria rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, gũkũ aikari makiuga kũnyitana kwa nyũmba mwena ũyũ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio gũtherema na njĩra nene. Hapa manyumba imechomeka mingi na hata watu hawakuchukua vitu. Tunaomba tu hata chakula kila kitu ime nini kwa nyumba. Tunataka tu tungewaomba serikali yetu mtukumbuke mkuje na mtutoe hapa Kasarani. Nĩkuo kaunti-inĩ ya Murang'a gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Ndutumi wa ndini ya Mũgoiri mwena wa Kĩharũ thutha wa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 5 karĩa karathomaga kĩrathi kĩa natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndutumi kũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Mwana ũcio akorirwo nyũmba na tondũ akorirwo nyũmba kwarĩ na kana kangĩ gakaziri gake makomete nako. No ngwĩciria na mũragani agĩũka okĩthio na niĩ akũraga kahĩĩ gakwa tondũ kana kau kangĩ makomete nako ona gatiahutirio rona hanini. Ahũri biacara a mahiũ kuma icigo-inĩ cia Kĩgumo, Maragwa na Kandara arĩa matwarithagia thũgũrĩ ya mahiũ thoko-inĩ ya Mũthithi gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo marũrũnganĩte makĩregana na marĩhi ma igũrũ ma igoti rĩrĩa marutagĩra mahiũ mao. Ahũri biacara aya matetete atĩ hau kabere mararĩhagĩra ng'ombe ĩmwe ciringi 30 kũingĩra thoko-inĩ ĩno, ĩndĩ marĩhi maya nĩ mongereirwo nginyagia ciringi 70 kũrĩa nacio mbũri iria maragatagĩra ciringi 20 irarĩhĩrwo ciringi 50, marĩhi marĩa maugĩte nĩ makũmahinyĩrĩria. Mũthiani atĩ makiria ma atongoria a arutwo 1,600 thukuru-inĩ cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo gũthiĩ kĩgomano-inĩ gĩa 10 kĩa thikũ 4 thukuru-inĩ wa Nakuru High School. Kĩgomano kĩa mwaka ũyũ gĩkĩrongoreria kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matirĩ na ũritũ mĩthomere-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo gũkaria kĩgomano-inĩ kĩu hamwe na mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani Nancy Macharia, mũcirithania Ruka Kimaru, mũtongoria wa Nakada Vincent Muasia hamwe na angĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.